Kũringana na atongoria gĩkundi-inĩ kĩa andũ 210 arĩa macokanĩrĩire thutha wa gũtiganĩria ciĩko cia wĩkinaĩ kaunti-inĩ ya Meru nĩ atĩ ona thengia wa kũheo mũgũnda nĩ thirikari mwaka-inĩ wa 1972 gũkoretwo na ũritũ mũnene kwĩgwatĩra mũgũnda ũcio. Atongoria aya matarĩirie mũgũnda ũyũ ũrĩa nĩ wa ĩka 42,000 mahetwo nĩguo mahote gwĩkũria no nginyagia ũmũthĩ ũyũ matirĩ mahota kwamũkĩra maratathi ma kuonania atĩ mũgũnda ũcio nĩ wao kĩwatho. Tulikuwa tunajenga nyumba tatu, zote zilichomwa, tukanajisiwa, tukashindwa hata kusomesha watoto. Sasa sisi tunakaa kama squatter. Na pale kudai haki yetu, tulienda kotini, tulitolewa mara tatu, tukaambiwa mpaka siku moja tukaambiwa ati jaji hana ruhusa yoyote. Ona kũrĩ ũguo maikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari hamwe na ministry ya mĩgũnda kũmateithĩrĩria amu matikoretwo na ũhoti wa gũkinyanĩria maũndũ matiganĩte mũgũnda-inĩ ũyũ kumana na wagi wa maratathi ma bata. Ile map ilitolewa tukawa na mashaka juu ile map inatumika saa hii ni ya 2016 na kuna map ya 1972 na ndio tulikuwa tumefanya follow up tukiwa tunahitaji. Ndundu ya athuri a Njuri Ncheke ona kũrĩ ũguo nĩ morĩtie thirikari gũkinyanĩria ũheani wa taitũ kũrĩ andũ arĩa matarĩ mamũkĩra itemi-inĩ rĩa kũnina ngucanio cia mĩgũnda iria ikoretwo ciĩhĩrĩirie kaunti-inĩ ĩno. Kuna mtu anakuja hapo katikati akasema hiyo shamba yote ni yake, akina ng'ondu tunene Twambui. Tunasema serikali tusaidie, ingilie katikati tuone haki yetu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.